Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Maũndũ nĩ mahana ta maritũhĩra dada Sarah o rĩrĩ auma kũrĩa gwa Kameme kũrĩa kwegekaga Muthoni wa Kĩrumba marĩ na Chef Gathemba na athikĩrĩria a Kameme FM. Mũrata wake mũndũ ũrĩ igweta comedian o take Wanjoĩ akorwo akĩgũmĩrwo nĩ kĩeha kuona nĩ akorwo agĩcia ndeto cia mami wao gũkorwo akĩhurũka. Mami wao arakomete thibitarĩ, ndeto ciakorwo ikĩnyita dada Sarah na kĩeha kĩingĩ mũno, akiuga we rĩrĩa kumaga kũrĩa gwa Kameme FM akumaga nĩguo kũ wish mũrata wake recovery kũrĩ mami wake, no ndeto ici cia kĩeha ciakorwo ikĩmũkinyĩra akĩandĩka na kuga my heart goes to Wanjoĩ for the loss of her mom na nimetoka Kameme kumwish na quick recovery, little did I know Wanjoĩ nĩ arakoretwo akĩũmĩrĩrio nĩ arata ake hakuhĩ thutha wa gũpost mbica ĩno ya mamu wake akĩrĩ ICU, but unfortunately akorwo akĩhurũka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkendithĩria mamu wake kĩhurũko gĩtathiraga na Wanjoĩ hamwe na famĩlĩ yao, tũkamatũmĩra ihoya rĩa kũmomĩrĩria na kũmagiria maithori ihinda rĩrĩ iritũ. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo ũgakorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ updates citũ.